Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kanjũ ya Mangabana, andũ milioni 3,100 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ 24 na thirikari cia kaunti nĩ iremetwo kũmateithĩrĩria nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. The drought situation in the country continues to be a challenge, especially in ASAL counties. Currently, over 3.1 million people are food insecure in 24 counties, with over 360,000 people in the emergency phase and over 800,000 children facing malnutrition. Enhance interventions geared towards mitigating the effects of the current drought. We also continue to appeal to international community, particularly the ones involved in humanitarian undertakings, to come in. Bajeti-inĩ ya mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, thirikari cia kaunti ciagaĩirwo ciringi mbirioni 370 na harĩ kĩgĩna kĩu no mbirioni 221 ciamũkĩrĩte. Even if you are a human being, there are areas that you need to make a decision to help people not to die. Ciringi mbirioni 87 nĩcio thirikari nene itarĩhĩte thirikari cia matũra, na gũkĩrĩ ũũ magavana marauga maũndũ no kũrũgama marũgamĩte. We call upon the National Treasury to expedite the release of these funds to county governments without further delay, due to which the council will seek legal redress to resolve the current delay in disbursement of funds to counties. Counties zile nyingi hazijapata hela ya mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Kwa hivyo tunaendelea kuwa na shida ya kutekeleza mambo kadhaa katika kaunti zetu, na hili ni jambo tumesema liangaliwe kabisa na Treasury ndio tuwe hatupati hizi shida. Mũrigo ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ cia thirikari cia matũra ũngĩaga kwaurwo nĩ thirikari nene, magavana aya arĩa amwe mararĩkia matĩna ma wathani wao gwĩkinyĩria gĩthurano kĩnene moigĩte nĩ makorotwo makĩrwo nĩ mahotomirie motungata nĩ wathani mwerũ ũrĩa ũgũka wa kaunti, na makĩria mũingĩ nĩguo ũkũgirĩka. Matigarĩtie mĩario ĩna, magavana amwe marĩkia matĩna ma wathani wao thirikari-inĩ cia kaunti. Rĩu magavana aya marorota thirikari nene nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũcerithĩria kĩgĩna nĩguo mahote kũgomanithia motungata marĩa matigarĩtie thirikari-inĩ cia matũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.